sana kuwaona. Karibuni sana kwa this event. I'm sure we are all girls. Hakuna mama, sivyo? We are all girls. We need to have a girl talk. But kabla tuanzie, ni vizuri kuanza na maombi ndio tuanze program ya leo. Umahithuragiria hitho makamenya maundu maria mahithitwo na ugakorwo ukimahe uhoti na uhotani. Jehova Ngai tukanite thiini wa gikaro giki ta muhiriga wa Sara Ngai wa matu-ini nitukwenda gukugoca nitugukwambararia we wikarire giti giaku kia unene we urigiceirio ni athuri aria 24 ona ithu tukinyitanira hamwe nao kuga we mutheru we mutheru we mutheru hwaini wa umuthi. Jehova Ngai twakomit maundu maria mothe tugwika thiini wa gikaro giki moko-ini maku na nigetha ututongorie Jehova Ngai na makiria twikurukirie roho waku mutheru na nigetha maundu maria mothe tukwaria thiini wa gikaro giki makorwo mari makugocithia ritwa riaku na makiria kuhonia ngoro Jehova Ngai na gutikagie mundu kuma thiini wa gikaro giki ari na nguraro na tondu we niwe murigiti wa nguraro Ngai wa matu-ini ni twagwita Jehova Ngai na nigetha ukorwo wi hamwe na ithui ithu gitu wa matu-ini ni ndakwambararia na ndagutira tugithii kwambiriria twekiambiriria kiega gitagati ona kirikiro na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia ithuothe tuge amen. God bless you. Atuma andu magethayo kujeni inyuĩ papa karibia hapa tukareke ngwanĩrĩre gũkũ. Ndĩrenda tũtanathiĩ harĩa mwetereire mũno mũrũgame tu o rĩngĩ tũine karwĩmbo kamwe. Twĩna our reverend haha, mareverend wahĩtũkia ndagĩka 5 no gũka harĩa ũrĩ ndagĩka 5 tu tondũ wega kũhe Ngai kahinda maũndũ-inĩ me mothe. Githĩ tiguo atumia? Githĩ tũtitũragio nĩ mahoya? Tiga nĩ Ngai tũngĩrĩha ta kirogo wĩyũria atĩrĩrĩ, tiga nĩ Ngai rĩ ũngĩrĩha marĩa wanagerera, tiga nĩ Ngai rĩ, githĩ ndũngĩrĩ wainamana? Koguo nĩ ngwĩta